mwega kunyita ugeni gukwa irio to githeri na ceceni ya Kuonio TV na ngwiraga o kiumia thinacara na nuthu iki nikio githa gwaikaraga hau gatwirorera niguo kamenya maingi megie urugi na muthenya wo muthe ndimuharirie kamenu kega na kega ko ngimuthondekera ni ngurwe na ni mbaru cia ngurwe ndacita spicy pork ribs tuko tukirianiri na ngima na muthenya wo muthe ndiukorwo ngiruga hande wika ngwira ndi ageni aingi nie ndi arata aingi muno koguo ngwitite njamba igire cia wira cioko cigioka turuge nacio niguo tuko tukimenya uria magiruga kana no muru to mako magicinda tumenye no muru kwa ni mwena wa riko. Njitagwo Paulu Muriuki wa Muchoki. Andu ingi manjuita Muriuki wa Muchoki kuria mohoro-ini wandiki wa mohoro uthomi wa mohoro aria tukuhanaririe nao muno ri manjitaga shocks. Nina njitagwo Julius Kariithi wa Munene na ndi muhaririria wa mohoro kana news editor kuria Inoro TV na kaingi ne ngurehagira ona tabarira ya ngano cia nduthi kuria tukuhaniririe nao manjitaga JK. Tumenyerete kuruga mohoro umuthi ndarehe Muchoki o kuma kuria wa Munyoro oke nginya guku ndimuthomithie uria irio cirugagwo arauga jeci ya nduthi ndiwe kuruga jeci ni ukuona uira haha ni njeretwo ndi wa mbere gwitu na first bonds gutire maundu matamenyaga kana ni mukimo kana ni ureri kana ni guthie nginya githei kana ni kunyita mwana na gucenjia maundu macio mothe Julius Kariithi wa Munene ndukamake umuthe ni ngukuonia utuonagia kuria kwa nduthi no muthenya wa umuthi turi nja ya mohoro ngukuonia Kanyoni wa Ng'ethe ya mwisho kuigwa njamba eno ikiruga yarugire mukimo wa kimito na mutore andu ni mathukiirwo muno Muchoki muthi twi nawe haha ngumunyamunye nguribaribe na ngwanikire riua umenye kuri andu marugaga irio cire cama. No niyo nyama yako ya ngurwe wamirora no kuona ni mbaru ndu wa mbere wanyita mbaru yaku wagio no kamenyitira haha thi ukona hena kahende gakoragwo gakomete ke wika ko niko wagio no kwambira kuruta hingo ciothe ngikorwo wenda kuruta mbaru yaku imwe gaka niko kambagirira ukamba wakaiga kando tondu hingo ciothe ugiri gutiniria kuma na gukorogo heho ukaga haha thi kwambi kweri ugaturanga na niho tuhindi tugiagira nyama yaku ukambi guthecangwo kanua uguo gacoka ugatina ukaruta ni mbaru imwe kameruta ni uguo wenda kumiatura rukameatura na gatagati. Rugo koroge welcome ageni yakwa niguo tukorwo tukiruga nao haha makorwo magituonia no muru mwena wa kuruga koguo tukorwo twikaribisha karibuni korwate kwa muno chef tena uru muri okuo tuli kinya guku karibuni tikiuka ni muri mwarugaga korwe gakorwe ni reke njari hakwa ni gakorwo ni ndugite na gukire wega muno koguo muthenya umuthe ni kiria twitaga copy paste no copy paste yes na ndika rugite no ndona wina tuingirire twega ni kundaria ni turi kututu na akayen Muchoki akoya kayen gatini kanisa kanini tamura riu ri tukaigwira guku koguo ri umuthe tukorwo tukiruga spicy pork ribs tukorwo tukianiria na ngima ni jumona ruga ngima mwenjaba jaba nziarete gakuno ngi kamutakima kanige kuigana kau tukogera mutu wathira mutikamake ini karujue sorted soke tuliani na creamy kienyeji greens soke tunyoni na pineapple and apple smoothie dena indo nyingi haha metha-ini kuma mwena dena ginger dena firifiri dune twita cayenne yo mororia cayenne pepper twina paprika twina garlic sube dark soy sauce firifiri jiro kana black pepper iria ya kugadio gitunguru mint leaves mutu wa ngima mbaru cia ngurwe twina itunda ria apple thiagi oregano inanathi twina dried parsley twina dania na twina kienyeji greens mishebebe koguo ni ngumutiga muruge kwenda mundugire gakurwe na ngima ndicoka hanjuke nyone no njoru itiguo rwithu twikuo na kindi mwire wina kiheo
Oya na kiheo. Oyo gucira ni kumuhe kiheo inoke nakio. Nukarigie gwika atira ru kiheo ndakiamukira no nitugukuhe kanyama gakuruthi. Ai tutigwe kuo na ginya jeci ya nduthi maitho. Bisa na tondu na tuhiu twiho irio ciothe ciho kira kindu kiho kametha keho iko riho bas tugwe kiha. Umenye ndugatucine. Riu ri we tondu kiri munini kungira Kariithi ri. Cokire nione maundu maya. Kengwire. Maundu maya mekagwo. Riu turaga ugite anga ki. Riu ni ndi hara tukwiragwo ha joint. Wewe tagire Kanyoni. Hari ha kabiribiri. Wiraga atiriri Muchoki. Bas. Kamwire nduike wa kuhikania ri. Mutumia akwa ndamuria ndakabe kuruga mieri 3. Mieri 3. Ni ndigwira complainite undu no umwe. No riu ni kuononire angi complain ri. Niguo kurehe thina akiona atie gu complain. Riu kuma hau Kariithi ri. Tukaru tutukanie. Spices ici. Ici ru nicio icamagia nyama wega. Kambe tuthondeke tumaundu ha. Spices iriku. Ici ci Menya ndugekirire andu riri. Tukaruria andu biribiri. Ndugekire kindu toy Muchoki. Ndikire gaka Kariithi ni gukuonia. Eno etagwo riri. Eno etagwo black pepper. Urumiriro ya ndreka. Negereria hake mwana uyu. Please urumiriro ya ndreka i. Kata tu. Okay. Gaka. Kau. Gaka. Kisa fiu. Ugacoka riu ugaikia tunyama twaku kuo. Hari no mucama wa nyama umaga riria Maũndũ nĩ ũigua meragwo atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ mahithĩirwo imenyi na njũgĩga. Harithire kengwire wona rio thiaga ugetha kanyama handu ukaigua haya na kanyama kega gukira haria hangire ngurani uyu ukagira haha wona ici riu turahaka ici ici nicirehaga difference. Ngionaga kiruta ndogo ri kanyihanyihia moki kidogo ukamenya wi hatĩka-inĩ nĩgetha kahĩe wega kahora na ũgaikara ũkĩgarũraga. Rĩu Muchoki ndaririkana atĩrĩrĩ harĩ mũthuri wa mũrata wakwa na Kariithi mwana ũyũ etagwo rĩrĩ ici itogire nĩ thikũrire nĩ gũcina andũ gũkũ nĩ ngũrĩo ndakwĩra ndogo nĩ mũrugĩre mwega umenyerere nĩ ũrairoka wega umenyerere mũhũri waku wa mbica na mũtauri na njĩra ciĩko ndakahĩ we ndona ũgĩtũiga ũgwati-inĩ kabiribiri nĩ ndĩrakaimwo nĩ ngwĩrire rĩu nĩ ũgũrũkirie andũ gũkũ o mũndũ wothe agetanjuire mbaki nĩ kabiribiri ndũĩ kaba gwĩkenera ngũkũheaga rũgano rwa mũthuri mũrata wakwa wĩho njamba ĩyo rĩ njamba ĩyo ĩtagwo Karũga no ti ũmũruta gũkũ kwa kĩrĩa kwa Royal Media. Karũga gũtirĩ kĩndũ atoĩ kũruga ũthi gwake ũmũria mbere tunakula nini leo nĩgwakwĩra si tunaweza kila githeri saa hizi 2 hours itakuwa imeiva kia mũrũgarũgio kana githeri mbembe agatharukia gĩa fry rĩu rĩ waigua ũkĩigua arũme nĩ marugaga atĩ ũkiuga andũ a nduthi kĩrĩ ndenda weterere wone maumĩrĩra marĩa makuma haha njetereire nyone mũno nĩ ndona nĩ nĩanjia gũcenjia karangi na kabiribiri ndĩrakaigua ndona kathondũ wa rĩrĩ ũingatĩire andũ othe gũkũ Muchoki ni ndona ta ngũthiĩ ngĩruga ngima cikĩhĩaga tondũ ndarora maĩ makwa nĩ ndona nĩ matherũka maĩ matherũka na ndona ta ndonaga mami agĩka atĩrĩrĩ oyaga kamũtu kanini akamba agekĩra mũtu-inĩ wa maĩ-inĩ ma ngima nĩgetha makongerera ũrugarĩ makongerera ngima ũrugarĩ keho o kanini tu no mbere ndaya rĩ Kenya mbere ndahe tũmaĩ nĩ ndenda gũcenjania ona ndenda gũcenjania gakombe kanini ga gũtaha tũmaĩ ngima nĩ thiaga ũguo ĩkoma Muchoki
ngima ndia guge koma na yo mawe gatagati ni urigagwo atiriri ino ndire miororia na ki na tondu rathi unumirire makinya maria ndirahuthira aca horero uguo hau tugoko tugikira ndio twitaga kabata kidogo gakima Muchoki kendaga kanyitithanio tene mai mataneka tane ngurire he bata hindi riu ndiragathoga kahora na ngima ri ngima ukiruga ri kindu kia mbere ngima yendaga ri ni wambe utukanie mutu wega ndikoro waria ngima ugakora ngima yo ni heire no wamirora hari ukiria ri ngima yo na tumitu twa white kuu thiini mundu aiguaga uru ndui ona ndota ko ngima itatukanire wega haria kiambiriria-ini ona uguo yendaga ukamba gutukania mutu wothe Muchoki tareke ngorie ri kuma wambi kwimenya ri wambiri kuruga ri ni kuruga ki hau riu reke nguhe story gwitu ri ni njiaritwo ndi wa mbere kwanja riu kindu ta ngima haha ni nywa koguo ngima yako igukorwo nyoroku kunyoroka ni kuria no riu ri ngima nyonaga ikihia na maita meri he ngima ikoragwo iri soft na ringi ikoragwo iri nyumu kuringana mundu uri endete kuringana uri mundu endete ndiyo yaku wendaga ikorwo ihana atia ni yakwa nyendete gakima riri ti nyumu muno na ti soft muno ngima igananeirie ngima iganeirie hau gata tondu ningi yoma muno ri he andu maremagwo ni kumiria ningi atondora ri ukiona riu ndakumenya ngurani ya curu na ngima koguo no nginya uruge kahana kaundu kega no kirianaria na kanyama kanyama ndui na ni ndi mundu wa nyama biu riu no nginya ukamiruga wega uria batie wika atia uria batie kumiruga ikahia umenyaga atia ngima ni yambi kuhia ngima wa mbere ngima yendaga yambe ikaikara riko nona watukania mutu Kariithi atire kwa ikare riko ndwathikiriria haha wamba watukania mutu ri no watigirira gutirĩ na tumitu ona ni riu mutu waku ni watukana wega kindu kiria kingi gitumaga hakona ngurani uria ngima ihite ri ni ihinda riria ngima irahia ungireka gakima kahie wega gaikaikara riko kahie ihie wega ihie icamaga wega muno samaga kaundu kangi wariganirwo ri niko ngutaimite nako ri ugenda kumenya kana ngima iyo ni hiu ndu no ikare ihinda ngima no ikare riko ihinda iria tondu wikirite mwaki munini na no itondore tondu ni wikirite mutu munini enda ugeka kaundu ketagwo atiriri ukamenungira eni ngima ikora na munungo uriku wenda gwikia muniuru thaburia-ini ikagwo wakinya hau wike ndani guteithĩtie wike atiriri wakinya level yo wike o ini ge science oigue ini uranungia na kiria uturugeire bomu tene aja ni kabiribiri Kanyoni akima ko ndĩrona karanjia guka yega nie Kariithi mwana ũyũ ngima ya tene Kariithi tugikũra ri twariaga ngima ya gĩthĩi ndikana ũrĩ warĩa ngima ya gĩthĩi ni muno na bakenda ngima ya gĩthĩi ĩrĩa yakoragwo ĩrĩ nditũ na ĩwĩra muno na ngima ĩyo ri tũmĩrugaga na mwaki wa ngũ ngima ĩyo nĩ yaninaga ihinda ĩngĩkahĩa ti hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũtu wambagĩtio na ndwonekaga kwa ndaririkana mathĩ mami arangaga mahiga meri mari makome mahiga matatu sei makome matatu alafu kwa ruo mutu mugime huko eri tugito twari andu akakenda aranga kuguru guo ihiga-ini hindi itu thaburia yarugaga ngima ugakora nginya haria thi no thaburia guragwo i flat ni form kari makeo thaburia yo ndiri na ki ndingihota kwirugamia ukimiga ha njikariro ciayo ri irorete na thi ati thaburia ukimiga handu iri ikio mibiriri uguo ni kubiriri iguthio ubiriri ko tabara na ni ciaturikaga ni ciaturikaga thikũ ici titurikaga ciaturikaga ni wanyita ni uria mutu ucio wari muritu muno no ngea ciaturaga na biro one njiro ona thaburia cigithambio ri ciathambagio thiini tu ni ukwenda guoni kindu kiuma ngimini yako nigetha umenye ni hiu wira nyonia wire ndiguoni wira na mugate ure wari yago hindi ya last supper mugate ure wari wetagwo unleavened bread yo umira na ni ukuguria umuthi to ni njoni uriganirwo gwikira kindu kimwe Kariithi asa nie ndi sawa gakima gakwa ge sawa gakuoni ge sawa biu
Thuri. Nĩ mũrugire? Tũrugire na ciahĩa na ciagĩra na ciahana wega na iranunga wega take. Rĩu tũgwĩka rĩ kwamba nduge greens nĩguo twĩkĩre greens tũrĩe rĩu irio ci hamwe ciothe nĩguo nĩ mũkĩrute maximum wa greens gĩtũngũrũ rĩ kĩrĩ mĩtinangĩrie mĩingĩ mũno ta rĩu cia greens rĩ tinangagia stripes ũguo ndĩrona ũguo ndekĩra tũguta chef nyeni cia kienyeji rĩ itiambaga gũtherũkio kana cia gũtherũkio nĩkĩ nyeni ciothe mũthemba wothe wa nyeni twagĩrĩirwo nĩ gũtherũkio arĩa matherũkagia nĩguo masisto no kwenda gusto kana rĩngĩ no enda cikũhũthĩre mĩtinangĩri nĩkĩonaga andũ magĩcitherũkia no nyeni ciagio nĩ gũtherũkio tondũ the more ũracitherũkia the more ũroraga nutrients mwĩra gĩtũngũrũ gitũ nĩ gũsweat okĩhĩe tu o hanini kĩrutĩtwo kamũcamo kũu ka gĩtũngũrũ kĩhĩu ũkĩhana ũguo nyeni ciakwa ciuma theru nĩguo citinangĩte iracitukania ndĩciĩkĩra haha thĩinĩ ongerera nyeni ciakwa nĩ ciahũra gũkwĩrĩte wona nĩ ciahũa ũguo ngekĩra karia gĩtwa gakamata aya karia ũkagira hau ũkagira haha ũcokia kuga atĩa gwĩcamũra nako tũtũ nĩ mint na haha twĩna apple na haha twĩna inanathi icio nĩcio tũratũmĩra gũthondeka smoothie itũ he andũ maranjũragia nĩkĩ smoothie ĩku ũtekĩraga iria wekĩra iria rĩ nĩ yatiga gũtuĩka smoothie nĩ yetwo milkshake wekĩra iria nĩ yatuĩka milkshake no ũthiga ũgonderete makoro no namo makoro ma apple nĩ marĩagwo nĩ marĩ nutrients ona macio na nĩ marĩ karabu nĩ mateithagia kaba kũmarĩa Yere smoothie ĩno ya apple na mint na pineapple nĩ njega ya kũrũa na maguta mwĩrĩ-inĩ na ũnjugĩte tondũ mũndũ tũgĩre gakũrũa no kĩgakũrũe gĩkũrĩire maguta mamo wega tũgagĩthondeka mwĩrĩ wa tũgĩthũkĩrie nĩguo njugaga coka tũtinagia inanathi ritũ inanathi rĩendagwo inanathi rĩru wega ta rĩrĩ nĩguo rĩgaruta maĩ maingĩ kajuici gatikarũre Tuminti na tuona ona gutiri gutinangia ni tumahuti tutinangia utikio tutire tumahuti okay ndu urenda ku reduce weight ni akunyua tutu ni twega muno rĩu mũgũthonga mwĩna ũyũ nĩguo na mũrori ũrĩa wĩ mũciĩ ahote kuona wega nĩkĩ hau ahote kuona kĩ tureka na wĩra tũmaĩ tũnini chef ndekĩa tũmaĩ tũnini mũno ndwekĩre maĩ maingĩ maĩ no magũteithia rĩrĩ ihote gũthĩĩka ĩni ũguo no kũgwatia tũkũgwatia ndora nĩ mwaruga wega na mwera nyabi na ciao atie mwana ũcio rĩ nyabi mwena ũyũ tihoru tuiga uhagi hau nĩ harĩa hegega ngereria kĩra njuge nĩ mwageria nyothe mũrĩ ahotani tondũ ti mũrutana ndera ruge ngima ndugĩra ũcũrũ na nyama ndora nĩ mwagĩcina wega no gũtiaga tũmahĩtia riko ndania ici rĩ nĩ ũcirugire mũno ndania ĩrĩagwo ĩ fresh nyambe ngwĩre ũguo maita mau mangĩ nĩ marination yaku nyambe njuge nyama ĩna cama no the moment okumarinate ni go observe wabire wakia to spices tutonge wahaka wega wacoka wa furashi oiria wabigwa ka soy sauce iguru soy sauce wahaka ugu iguru ri
ikuruta spices iria ingĩ gwĩkĩrĩte na furaci ĩyo koguo ũrĩa ũngĩkire rĩ ũngĩtukania nginya soy sauce o harĩa kĩ o harĩa he spices rĩu hakĩrunaga furaci ici ciothe hamwe nake mũthuri ũyũ to Muchoki wendi ũkatũgwĩtĩra andũ a kũrĩa mũnyoro ũngĩrora nyama yaku rĩ handa aroma rĩ ũkuona ti hĩu wega thĩinĩ na gĩtũmi gĩakwa kũhĩa wega thĩinĩ rĩ ũndũ wa mbere nĩ mwaki mũingĩ na cayenne yaku nĩ nyingĩ nginya he marination yaku nĩ ĩraiguĩka mwendoro nyama yaku cayenne the moment wekĩra mwaki mũingĩ cayenne ĩyo rĩ ĩkũbanibanagia